Atongoria me guku tutongoretio ni muthuri baba itu tuhete gitio mwecimu wake ngwa Muigai captain na athuri othe aria me guku mwecimu Kagombe mwecimu MCA Kigara na mwecimu aria angi me guku mwecimu Kung'wa Kibathi na andu a guku gwitu wa Mwangi na Githoya na Ruburi Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe tugethenie uguo. Asante sana nie ndoga kurehera mbirambi ciakwa cia family yakwa na family itu ndu wa gutigwo ni muthuri wa bata ogwitwo Ndiki Munyonyi. Ni njui kikahinda karaihu muno fact ndamenyire Ndiki hindi iria mwetimu wa Ngengi twatigwo ni Njomo anjia kurugama guku. Ndiki ni watumire nyende uteti twatura tukiina tukarugaruga tuiheni ni twi ciana 1978 turi andu anini muno ngithoma thukuru uyu haha wa primary ha guku turi aria matoi ndathomeire guku koguo mutigathake na thukuru ino uri thukuru ihotete ku produce minister na gwa kahinda gaka ni umwe wa mathukuru 22 maria marutite maminista aria me giti-ini. Koguo kwangĩja gũtarwo mathukuru ma Kenya mathukuru 22 gĩthoe gĩkorwo ya hau. Mwecimu wa Ngengi arũgamire 1979 1983 ndinama nĩguo ngwĩraga Ngengi kũrĩa Ndiki athiĩ igũrũ tondũ na mathiĩ igũrũ matikwĩrana wega na Gakunju. Ngira imagine Gakunju haria oria Ndiki atoigire kaba njege emotiko Ndiki igaona kaba njege nĩ atumire muno twende ũhoro ũyũ wa ũteti na ngwĩciria gacera kau nĩko gatũmĩte hote nginya gukinya haha. Niĩ ngũririkana Ndiki nĩ ũndũ wa maũndũ mana. Wa mbere tũĩ Ndiki akĩina na nĩ ngũririkana nginya rĩrĩa ndaingĩrire ũteti Ndiki anjaragĩria akenda kũrĩra akanjũria ndainagĩra Ngengi na ngĩinĩra Uhuru rĩrĩa watuĩka kũrũgama nawe wa gĩcagi gitũ thauti yakwa ĩkora ũhoro ũcio andoraga akaigua ta kũrĩra aimagine rĩrĩa ndatirikire kũrũgama mbunge ndarĩ ho kũnyinĩra ũrairĩire Ngengi na ũrairĩire Uhuru. Tuma na andũ arĩa ngwĩre Karangũ mũtanatuĩka aini ta ũrĩa Ngũgĩ wa Thiong'o mainaga na andũ a gĩcagi-inĩ kũrĩa Kamĩrĩthũ magĩka drama ciao. Ndiki mainaga na andũ a itũra rĩrĩ no nyende tondũ mũtina maricognize no nyende ya waruthi mũgwaka auka haha eni na wĩte andũ othe mainaga mbirire na Ndiki original mũke na gĩkombe eni na maine mbirire katiguo hiyo Mwagairio ni mwagairio na Ngai Shabadani ni mwagairio Agani mwagairio ni mwagairio na Ngai Shabadani ni mwagairio Agani mwagairio ni mwagairio na Ngai Shabadani ni mwagairio Agani mwagairio ni mwagairio na Ngai Shabadani ni mwagairio Gani Namoiba mwiganeire, ungane,
mutaidia Murane kaya mutaidia Kaya mutaidia Kaya mutaidia Murane kaya mutaidia Kaya mutaidia Kaya mutaidia Murane kaya mutaidia Tomwania vinda Tomwania vinda vinda Tomwania vinda vinda Tomwania vinda Tomwania vinda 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 vinda Tabu sana. Leo mwana mnakeria. Neidwe twainde rweboru. Wadiki munyonyi Frida. Neni ndani na gakombe. Ndanywa gakombe. Ona murthuri we na gakombe. Neni. Makocio. Na nituretie rika riri. Ono muthi uyu. Neni ndathurwo ta muikariri gite. Wa rika riri ataiti. Asante sana. Leo ala wito kwesi no tugene twathika ndiki niguo etutiana ene ndiki na ene rwimbo andu acio neo ndiki neo andu a munyonyi na aya ne andu itura tuyo wetagwo Waruthi aruta wira kure ndathomagĩra kure Ituru nginya akaina rwimbo rũu koguo kai tumahũrĩre rũhĩ ajugire njowe ndiki na maũndũ mana wa mbere nĩ kũina wa kerĩ nĩ ũhoro wa mũbira-inĩ wa anake anini na gũkũ gwitũ mũtananda ndiki Mũnyonyi twamũĩ ya Gĩthũya kana mũndũ wa GFC na mũĩ ũrĩa ũhoro wa kĩrabu kĩa mũbira gĩa Gĩthũya warĩ ngoro-inĩ ya ndiki mũno. Ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa ũteti wa mũico agwĩciria Waruthi nĩagweta kũrĩa kwa ndiki nĩendagia ũcũrũ kũrĩa gwake gĩtũgĩte ũcũrũ ũmũthĩ ndarĩ customer mũnene mũno ũcũrũ wa ndiki koguo kai tũhũrĩre andũ arĩa othe manyuaga ũcũrũ tũhũrĩre ndiki rũhĩ tondũ ndiki anatũhũnia na ũcũrũ na tũkwendiendagia ũcũrũ onake arĩ mũnyui wa ũcũrũ mũno kaundu kau tũgũkaririkana kai njuge Ngai ahũrũkie ndiki wega hau arĩ na twĩrute na rũgano rwa ndiki kwenda andũ gũtungatĩra andũ kwaga kwĩyenda ũrĩa ndiki erutĩire rĩrĩa Ngĩgi arũgamaga rĩrĩa Uhuru arũgamaga nĩ ũkũririkana nginya ũhiki-inĩ wa Uhuru ndiki nĩ warĩ kũu agĩtũinĩra nĩ mũthuri wa bata mũno na ndĩna ma ekũu igũrũ nĩ aratũona haha na akaigua ena mwĩtĩo
kwenda kwaria maundu maingi no ndaigu ria tokoria ha maiga na nyambe njuge taraba guthii cia bururi ila Irungu na Kanyua moke ha ako na Kanyua Kanyua na Irungu mwabe moke ha toleu nenywe ndiki nenywe munyonyi Lugu ya molo wanyeko abauke wega muno tondu Karagu ni anyitira uhoro wa Kanyua muno na Karagu wira ucio ni witu nawe wa gutigirira Kanyua ni iga legacy ya ithe ya kuina na maundu mau mothe wa gweta twi nawe uhoro wa video na uhoro wa audio maundu mau mothe my brother nitukurugamirira koguo ugia kuina ni wewe wiremu na ndaigua Seki Junior akiwa na mukuina nake no mumenyerere kiasi ti mulako no uresi wena na Irungu wena ndo mutu wa mucio wanyu na nyina Irungu uyu twalikane nake tunitwaria na twahanira wena wendiki na riu guthie wethe ugakirina na wethe kaundu karia ukuhota kunyitirira mucio wanyu ona kanyamu karia mukuona guku wothe gatigathirire na muno uyu mwanake uyu mumuro na inyua andu itura na niguo mwambiriria biashara mena mamu wao niguo mahe ciringi milioni 1 maambiririe wira kila mucio andiki tukanage na giconoko na we cibu njira-ini ndakwira undehere riboti unjire ni mwarikanire uria magwika nigetha tugoka kiharo giki gia Githuya mbere ya muingi tukandi marehere ciringi milioni 1 marute wira uria magwika tikarai nigetha mucio wa ndiki tukanage na gicono na giconoko riu na magana kanyau guka magana kae gukinya handu ni ndaiga ndimanyitire tondu ndiratigitwo na thire wa ndiki wa ucuru koguo ndauri indi gutire mundu unginjuria riu uguo acimu aria megukua tongoria ndari gukunde mubunge wanyu miaka 10 tureka maundu maingi ogonta tukuru toyo turatiga wi wa bodi ndiratika mugurira bathi ndiwe ni atia ono mwe igerekeire thukuru uyu itaneka ndirautiga wi thukuru wa magegania ndiracoka bare iria tondu twageraga tugithii thukuru tugikira rami bare no ya kuma haria gathiaka nginya haria tumikimikira budget ni mubango-ini na bara ino ni bara imwe iria cikwamite ni undu wa kwaga kwa mbeca na ona ngitetera iria ingi bara ino mweci mwaka Gombe niguthii kwira Minister Murkomen ndia cia mbere kuoneka tondu mweri wa 3 ni turona mbeca cia mbeca ukicirikie bara ino ndithembe gikinya gwetha bara ino ya kuma gathiaka nginya haria uguo nyitane ikorwo ikiritwo rami na ni mwiri ndaiga ndeka atia niguo ira ndu hamwe na bara ya kuma Marige kwambata nginya Gatei niguo tondu nayo ti undu mweru turageria budget-ini ni ndatigite ndamubanga maundu mothe kiria itamubangire ni uhoro ucio ndaigua wa 2 point na mai na ki mwezi mwaka Gombe ukatuikare thi na timu aria angi othe ucio tunyitanire tondu ungerora ndari guku thukuru 37 cia public gutire thukuru na mwitakire bodi ona imwe ungenda thukuru pure day school ndoke kurora Gatundu ajia kuria mwena wa north kana kuria kungi ngioka guku tukiwa tufuta watu othe twatunyitira na ndamurire hindi gugakinya ciana ciurio KCPE cora kanyitira cigwe ni mari makona kweli andå kå rä marä mona kanyitĩra
Muzimu agegi gugu andu mangiurio macore kanyitira ciara kigeranio ni magwa magikorire ku na ni no nyende atongoria tuike maundu maria tondu ndamwakire rami no ri na ngimurera thitima na ngimukira maboarding ri na ngimuhe mai ri to ndatigire gutuika mubunge wanyu na ngara ino kina cio kuria gutuko waregero tigire guku atongoria reke ituikage maundu maria marionekaga wikuo no tari kuo Muzimu angimibereria watu cibithagia guku iri okuo nginya umuthi ngika project ya mai ndinde ciri horo wa miberethi tondu mbegu uria wahandire ya mai iri oguku na gutire kundu reka atia irathi koguo na inyuĩ atongoria ona mutaramba kuruganirira abai mwicirie mundu eke kaundu kamwe karia karirikana na kone gwe andu ha totolato igua mutsigi wa mai ngegi ayoga gituhe mai riu nie guku utire mundu takariga ndamwe yitima na ngimuherami na ngimaguruma bodi na ngimogea KMTC na kero gitwenda kuriki haru ogororo ya karatu maundu mahuthu kweli maundu mandu magutura maririkanaga ona gukorwo ria ndatugire kurugama ngavana mutiaire kura no ndina ma uthamaki wa matuire nikaona na mai na mutige kurira ni thibitari we wathire muthenya eto tutigithirwo na gotuko tuthurwo na muthenya ugikora andu andikitwo mataki ukihura x ni hakuru ni kugata sofika mukule ujeuri yenu mugule ujeuri yenu kada hiliwe ki mugathimaga andu wega mukimathura ona tuli hau gikonyoge yakwa rurira rwakwa ruthikitwo guku gatundu na ugu njura riri ritu ria mwangi na githuya gutire hindi history igacenjio yuge ndathomeire kundu kungi tiga guku koguo guthiete kana atia ni gutire hindi ngatiganiria gatundu na horo wa thibitari iyo ni njiguite na uria ngwenda kuga ni ati kwaria na minister wa health na ona president ndamwandikira message ha hindi akabogo kuru Kenyatta ni andumire na tugithie kuria thika kuria kabogo na wabici tugisaina agreement MOU thibitari ya gatundu ilengero KU marugamirire kabogo withio uri uria gwathire uko weta gonyoro agitwarithia uhuru uguo kando gwitigo thibitari yo itanengeretwo KU ni ekore ni minister wa thirikari ndinapendera tinga cibu ino thibitari ya gatundu egutuika ya national government andu manjie gwitikira tene ila uru na mundu no akamuria murikitie balance yanyu nyambo ya thibitari no nigetha gutigirire ati ni umuthi ungijuria horo wa dawa ndigicokia tondu ona di national government ndiri na say thini wa thibitari ya gatundu no ndamitwara national government no guo gutwarikanire na Uhuru wa Kenyatta ndamitwara national government ukijuria horo wa dawa ni kugucokeria otoguo twero haha ni Muzimu wa Kagombe thibitari no ina facility nyingi muno utiru tutekite ha ina ICU na andu maimaga kundu kuraihu muno na kioneki gitu kiari andu maimaga kinya kuria Ethiopia magoka magathie thibitari no ya gatundu koguo Muzimu wa jeji ndina una mundu na gitio no itweanite gitio nawe thie were munene waku ena thibitari nyingi muno cia kurũgamĩrĩra ino ya gatundu watigire ino ndi kunema ya ndio agitio kiendiki ino ndi kunema na tutikoranie kiuria tutare unde gwete hena pia ciraheanĩtwo guku ati county government niyo rathire kuga pia stikaneanwo ni national government riu ni ngucirehe no ndikunengera county munengera andu a KU marugamirire ira
Ado amutu la katadani ne hire. Ni mwa mya demo lukumu. Ilo mya diku wali kugatia wewe. Ni mulogero wa mya liwani kegure. Minister wa thirikari. Daria uyu ni final no igua. Turugiari ru nitaru toraria. Kana itigwe ando itu. Ekoda igire kinya isteno nikumuita inyuothe. Ona nyomoke muri mucerera nyama kure gwitu. Muri othe. Etuguo. Mumenyere mwaciarire katiguo. Minister wa thirikari kuga thirikari ni atiga gutuika county atuika national. Ruo ni final. Lu jiji magno muthima njiririe guthondeka maratathi mahadova. Etuguo. Minister akearia na minister na federa tikasibu. Ucio no arikira haho cio ukere ugwethere wira ungi. No nito arikia ruo no athitara ya gatundu. Aikoninie muro wa mwihaki ya. Na ndio itura riri. Ni thekagiriro ati thibitari ya gwitu kende mwire. Jomo wale wa gatundu president wa mbere. Moi wale wa Rift Valley president wa keri. Kibaki wale wa Thaya president wa gatatu. Uhuru wale wa gatundu president wa kana. Ruto wa Kolero Doreti president wa gatano. Andũ arĩa Doreti mena referral hospital yao level 6 itago kuria Moi teaching Moi University. Andũ Thaya mena level 6 yao kuria Thaya. Kaithio andũ agatundu tukatulizia na cia nyau. Koguo na ithuĩ ĩno thibitarĩ na ithuĩ tuĩke referral hospital ta iria ingĩ. Koguo nyamũ ĩno yatuĩka referral ona nĩ ũgũkena. Ona nĩ ũgũkena tondũ kanyamũ karĩa tũrehaga gũkũ nĩ gũkũnuga gĩtũngũrũ. Koguo ti kũmũmena kana kuga atĩ mũtiriganĩka mũtiriagĩrĩrwo, no nĩ kuga atĩrĩrĩ kũrĩa mbere ti gwĩka atĩa. Tuherere kahora twambe tuwe ino tumetwe rifaro tondũ ina maũndũ mothe makinyite ma gũtwa rifaro. Andũ aitũ nĩ mwetĩkĩra thibitarĩ itũ aga tondũ twĩke rifaro. Nĩ mwetĩkĩra nĩ ũndũ wa ndiki harĩa arĩ thibitarĩ no itũ twĩke rifaro. No ũcio no warĩka na twarĩkia ũhoro ũcio haha. Na mwarimũ akagombe maũndũ ma gĩthomo niĩ bara nĩ kũgũteithia. Iria ciothe ndatigĩte ndekĩra budget-inĩ bara ĩno ya gũthiĩ Gatei, bara ĩno ya gũkaha, bara ĩno ya kũrĩa Mũnyũ-inĩ, bara ĩno ya kũrĩa Gĩthembe, bara ĩno ya gũrika kũrĩa gwĩtwo Kĩmarũri, bara iria ciothe na nyingĩ ciĩ mũkĩro witũ gatagatĩ ka Rwabura na Kahũngũ. Icio niĩ tondũ thirikari nĩ kũgũteithia. Na kĩrĩa gĩatũmaga ndehe bara nĩgetha andũ mathame na kũu kũngĩ magoka gũkũ. Karango nĩ wangenia mũno. Bara ĩyo ũgeraga hau rĩ nĩ niĩ ndarehire. Ndarehaga nĩgetha andũ othe na kũrinũ mathamĩre gũkũ gwitũ. Ndona kĩoneki gĩakwa nĩgĩakinyanĩra. No ũrĩa ndeciragia andũ makwamba gũthama kumbe nĩ akũrinũ magathama mbere. Reke ndĩkĩra kwaria ũhoro wa aini aitũ ta ndiki. Na niĩ Eva Maina ngwenda gũkũnyita mbaru. I want to support this young man. Na njuge mũndũ ũtareka ũndũ ndakae kũingĩrĩra mũndũ ũrĩa ũreka ũndũ. Kaba mũndũ ũrĩa ũreka ũndũ akahĩtia gĩka gũkĩra mũndũ ũtarageria. Sako ya Eva Maina ĩna memba makĩria 300. Sako ya Eva Maina yathagwo nĩ mawatho ma sako ma bũrũri wa Kenya. Angĩhĩtia ũkorwo na AGM. Niĩ ingĩenda aikũhe mũndũ ũtarĩ mũkĩru nĩ Eva Maina aingĩre kũu Tamko amwehererie kũu thĩinĩ. Eva nĩ tũgũtwarĩkanĩra kuma mũthĩ nĩ niĩ ngũtuĩka patron wa Tamko. Na heshima yothe kumemake mandatory ithuothe twambe tũingĩre thĩinĩ wa Tamko. Kaba ũingĩre kuo ũiyagĩra kuo. Ukira mũndũ aneganaga na kũhunja na ena kũhunja. I will support you and I will support you fully. Icio no gũkwenda gũkwĩra. Karango ũyũ tũnyitanaga nake ta hĩndĩ ararĩithia.
ona go turakuri horo foundation yaku nituguthie radio-ini tugwikira harambe radio-ini uthi na mbere tigai kuingirira andu aria marageria kaundu ona wegeria gaku na mutikamake Nĩguo andũ arĩa makenete nĩ thitima. Na rĩrĩa ndamekagira thitima manjĩtaga mũici. Na niĩ ngĩmera kũng'oa kĩbathi. Rekei njĩkĩrĩre andũ thitima mũkamarehera rĩrĩ toci. Koguo na inyuĩ rĩu angĩkorwo ndakĩnio nĩ Karangũ na Eva Maina thiĩ wĩke kaũndũ gaku na gekoneke tiga gũikara nja ũikagĩrie mahiga andũ arĩa meku. Karai na Waithaka wa Jane ndagũkania kũhonoka. Nĩmũkwenda Waithaka wa Jane athiĩ na mbere kũina ngũina. Nĩaroiga Waithaka wa Jane ndakahonoke. Waithaka andũ matigĩrĩre ũtige nyamũ ũcio mainagĩra hau. Twĩna honokia ingĩ mũno gũkũ ta Sofinka na andũ arĩa angĩ. Tiga gũthiĩ harĩa hena mũhatĩkano. Ũhonoki wĩna mũhatĩkano mũno we my friend. Ikara hau ũrĩ andũ aya makwendete ũhana ũguo tondũ mataraga. Ũmataraga ũguo mahana. Rĩu makĩhonoka ithuothe tũrĩgĩkenagio no maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu nĩ wakuona haha nginya Captain Kũng'okire haha tondũ aiguire hena mũndũ wa Karaiku ũroka. Coke nawe wanjie gũtiga matawa-inĩ hau ti wega. Koguo anyway aini aitũ nĩtũmendete na matũkenagia mũno na tũgũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra na talanta ciao andũ aitũ Ngai ndĩmwĩre na ndĩkĩra kuga ũndũ ũmwe. Ndamenya kwĩna mathĩna bũrũri-inĩ no ndagĩtarĩ watha ndahonagia. Rĩrĩ ihoha rĩa bũrũri wa Kenya no nginya rĩthĩnjwo. Ihoha rĩa mathirĩ, ihoha rĩa gwĩka maũndũ maikeno cia maratathi cia gũtũkenia ũmũthĩ rũciũ nĩ maithori. Andũ aitũ twĩna thirikari ya William Ruto kĩrĩa tũreka nĩ gũthĩnja ihoha. Na ihoha rĩrĩ no nginya rĩgũthwo rũhiũ. Na rĩkĩgũthwo rũhiũ gũtirĩ mũndũ ũkenaga. Andũ othe nĩ maigaga apu na makarĩra rũhiũ-inĩ rwa ndagĩtarĩ. No njuge o rĩngĩ ndagĩtarĩ watha ndahonagia. Andũ aitũ tũhe kahinda kanini tũgũthe economy ĩno ya Kenya rũhiũ. Tũcoke tũmĩohe bandage yanjie kũhona. Na niĩ njũĩ kanua karĩa gakuagĩra mbu no gagakugĩra kĩ? Ithuĩ nĩtũramenya ũrĩa tũreka. We know what we are doing. Nĩithuĩ tũramenya kũrĩa tũraruta bũrũri ũyũ. Niĩ ndigwenda gũtinda ngĩina rwĩmbo rũrĩa andũ angĩ maraina no akuga hĩhĩ twakorire mathirĩ twakorire kĩ. Twamwĩra ũguo rĩ tũtiramũteithia. Niĩ ngwenda kũmwĩra nĩtũramenya harĩa tũrĩ. Most important twĩna mũbango wa kuma rĩu kuma haha gũthiĩ na mbere na ndĩnama mwaka ũyũ ũngĩkĩrĩkia kũrĩkĩrĩria ndĩnama tũkorwo twĩ handũ hega tũkirĩrĩrie andũ aitũ. Na kwĩ andũ amwe ndĩrona ta marahoya rĩrĩ gũthũke. Ngũria atĩrĩrĩ we tondũ nĩwahoya gũthũke rĩ ũyũ ũgakorwo kũ gũgĩthũka. Mũndũ ũmwe wĩ nyũmba-inĩ araiga atĩrĩrĩ niĩ gĩtonga gĩkĩ ndikĩendete kĩene nyũmba ĩno niĩ no nyende nyũmba ĩno ĩhĩe. Ĩkũhĩa we wĩkũ na we wĩ thĩinĩ. Andũ aitũ tĩkĩrai nĩmũgũtũkĩrĩria andũ aitũ tũrute wĩra tũhote gũcokia bũrũri ũyũ harĩa Kibaki aũtigĩte. Na ti kahinda kanene nĩ kahinda kanini. Handũ ha kuga nĩ kwanyitanire rĩ tũreke kũnyitanĩre mũgũnda tũkĩrĩma. Rĩu atinda buroti nĩ kwanyitanire. Sorry ngũrĩta ta Wanjirũ wa waya ima gũkũ ũguo. Wanjirũ wa waya tinyweraga nĩ maũndũ makĩaragia. Koguo nĩ twatinda gũkũ TikTok mtandao buroti-inĩ nĩ kwanyitanire. Tũthiĩ ũkanyitanĩra na ndoro ũkĩrĩma na gũtirĩ wanyu ũkaima na njĩra my friend. Nĩ tũteithĩrio wenyewe rĩu tuoe mũthiũri tuthiĩ turute wĩra. Gũkĩnyitũkana rĩ ũkanyitũkanĩra arĩa marutire wĩra tira maikarire buroti-inĩ makĩinaga nĩ kwanyitanire. Ĩndikana mũranjiguagia andũ aitũ nĩmũranjigua. Koguo please tafadhali thirikari nĩ rũĩ baada ya mũkoroni ĩgĩũka ĩgĩthiĩ
Ioka ya Jomo igioka igithie. Na Jomo ikihera ya Moi 24 agioka na agithie. Kibaki akikira no iragiro ni kwanyitanire akiuma ano wiga Kibaki ungi akaimanako Uhuru wa Kenyatta aroka na rathi Ruto na Ruto ninge tugene twanyitanire Ruto hera ni ndatuka president no mukanyirira muno mukaja kwanyita andu itu uti mundu gatorutira wira tuthie twirutire wira itu wenyewe tuhuthire thigino itu turute ithuĩ tũta thirikari tiga gũtũhoera to fail tũgwe thiwe wahoya mahoya uge Ngai teithia thirikari ĩno ĩtũteithie rĩu mũkũroneka kwĩ andũ marathiĩ kũhoya teithia mĩitũ ĩno ĩmwe ngwenda gũkwĩra mĩitũ nĩ ĩkũgwa we ũgakorwo ku Ngai mũrathime na mwĩke wega Ngai arohurũkia muoyo wa Ndikimũnyonyi handũ hega kũu igũrũ. Asante sana. Twa President CS witũ na makofi mega na rĩu tũikarĩte ũguo rekei tuoe moko maitũ na igũrũ tuge Father arathimwo nĩ gũtũhe ihinda. Ugai Father witũ arathimwo mũno na ndeka wega na toguo tũkire